Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ gĩa karani wa ũtarani kũnyitwo kĩa hinya ũtukũ wa Jumamothi, maabitha a borithi gũkũ Kisumu nĩmaikĩtie ekũĩrwo erĩ ngono. We have made some arrests which will lead us into actually closing into the real persons. But so far we have suspects whom we are already questioning. Mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 23 aratharĩkĩirwo kĩhingo-inĩ gĩa gwake kũrĩa arakoretwo aigwo nĩ arĩa maramumagarĩtie. She was dropped not very close to her home. The supervisor did not wait until when she entered her gate. It was an anomaly on the side of the persons who were escorting her. Mwena wa Kimende nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩkundi kĩmwe kĩa aikari nĩkĩregete gũtarwo. Marauga matigwĩtĩkĩra gũtarwo nĩ andũ matoĩ kuona mĩhang'o ya gũcagũra maabitha a ũtarani yekirwo na njĩra ya kĩmenyano. Sisi tumesema hatutahesabiwa sababu watu wenye wameandikwa ni wageni, wengine hatuwajui. Hiyo malalamizi wanasema si ya ukweli kwa sababu vile wanasema wazee wa nyumba 10 kila mzee ametoka area hiyo, na wale watu walikuwa wanaangalia wamejua wazee wametoka hiyo area. Wale watu wanahesabu ama wale wanafanya iko supervisors na iko enumerators. Wale walikuwa wanachagua committee iko kwa DC. Mimi hakuna mtu nilichagua, kazi yangu ilikuwa kupeleka makaratasi kwa DC. Mĩhang'o ĩno ya ũtarani ĩrambĩrĩirio wega icigo-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ o tiga kũndũ kũnini macini iria irahũthĩka irarĩkana kũrega kũruta wĩra. We have information that about 6 devices were faulty. 6, if you look at the entire population in this country, 6 is nothing major. But those again have been replaced and the exercise continues smoothly. Gũkiuga nĩ gũtirihwo kwa mĩhang'o ĩno mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, itanya rĩa thirikari nĩ atĩ andũ othe nĩ megũkorwo maingĩrĩte ithabu-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.